Ũbarũthi wa bũrũri wa Japan bũrũri-inĩ nĩ wanjĩtie kwarĩra njĩra cia kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti na kambuni kĩũmbe kwarĩra mũbango wa ngirimiti ya kĩwĩra kũrĩ akenya bũrũri-inĩ wa Japan, gũkĩrĩkana bũrũri ũcio ũrabatara aruti a wĩra matanyihĩire 900,000 na Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahetwo mweke. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio thutha wa kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma ũtambia wa aruti a wĩra bũrũri-inĩ wa Japan kuga kũrĩ na ũgwati wa akenya kũrwo nĩ mĩeke ĩno, kũngĩkinyia atĩ ministry ya maũndũ ma nanja ndĩgwĩkĩrĩra harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti ici cia kĩwĩra na thirikari ya Japan. Thirikari ĩkĩrĩre hinya ũhoro ũyũ wa Japan, nĩ tũĩ atĩ gũkinya mwaka wa 2027 mabũrũri marĩa mothe marĩtwaraga andũ Japan no nginya makorwo na bilateral labor agreement nĩguo makaiguanĩra benefits iria aruti a wĩra marĩonaga kũu mathiĩ na ũrĩa marĩmenyagĩrĩrwo. Hikaru Tanabe ũrĩa nĩ ũmwe wa anyiti itemi kuma Japan na ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya augĩte ũkinyanĩria wa ngirimiti ici nĩ ũgũteithĩrĩria makĩria ma akenya kũgĩa na mĩeke ya mawira Japan. Muoroto wa ũnyitanĩri wao na mathukuru ngũrani bũrũri-inĩ arĩ nĩ gũtigĩrĩra arĩa maramathana na mĩeke ĩno nĩ mathukĩrwo mathomo ma kĩ-Japan nĩguo kũgĩa na ũhũthũ mĩhang'o-inĩ yao. We need a lot of job horse. As you know, Japan is a lack of workers in their labor side. Not only caregivers, but also food service and hotel service. Bũrũri wa Japan nĩ ũmwe wa mabũrũri ma irathĩro na marĩa makoretwo makĩheana mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ kuma mabũrũri ma Philippines na kũngĩ, rĩu makĩonekana kũhingũrĩra gĩtarũ kĩa Afrika. Mawĩra nĩ maingĩ mũno tondũ gũkinya mwaka wa 2030 tũrerwo mawĩra marĩa magakorwo kuo Japan nĩ 3.4 milioni 3.4 handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.